Gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia nĩ gĩkoragwo gĩtũgĩrĩtie na njĩra nene njuĩrĩ cia mũtwe iria imongagĩrĩra ũthaka hĩndĩ ĩrĩa macikĩnda kana kũicanũra na angĩ gũciongerera marangi matiganĩte. No hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ambĩrĩria kũmunyũka njuĩrĩ gũkĩria njano na gũcũngĩrĩria kũgĩa na kĩhara mũtwe wothe, nĩ ũgwati mũnene kuona akoragwo akĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũrĩa ũĩkaine ta alopecia. Gladys Jerry Shege ni umwe wa arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 9 rĩu. Mwaka-inĩ wa 2010 nĩguo ndonire na haha thutha itarĩ njuĩrĩ, na tondũ ndatumĩtwo braids ngeciria nĩ braid ndarutwo na ndiatekire ũndũ ũcio na mũno. Thutha wa kuona thĩna ũyũ no ũrathiĩ na mbere ũgĩtheremaga, nĩguo atacũkirie ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ no ndateithĩkire ũrĩa endaga. 2012 twambĩrĩria nĩguo ndathire gwambũrwo njuĩrĩ ndatumĩtwo, ngĩkorwo na haha gatagatĩ ningĩ hatirĩ njuĩrĩ. Ndathiĩ thibitarĩ mambire makĩnjĩra nĩ fungal infection, ngĩamba ngĩheo dosi ya fungal ya mweri mũgima. Ndawa ingĩ ndekĩra ndahakagwo mũtwe nĩ ndatuthũkire maronda. Ũndũ ũyũ nĩ watũmire ecokie na kwĩyagira kĩene, na nĩ ndarakaraga biũ na ndiendaga nginya kwĩra mũndũ ndĩna thĩna wa handũ. Na thutha wa kũgeria ũrĩa wothe angĩahotire, njuĩrĩ yake ndĩatigire kũmunyũka. Njuĩrĩ yenyewe nĩ yathirire yothe. Scalp yakwa ĩgĩtuĩka very sensitive. Nĩ ndagaga gũkorwo ngĩthiĩ riũa-inĩ, kwĩna heho mũno, ningĩ nĩ ndaiguaga heho mũno. Ndathiĩ handũ rĩngĩ ngathekererwo, na ndathekererwo nĩ ndaiguaga ũru mũno. Kũringana na mũtaaramu wa njuĩrĩ Celestine Gĩtaũ wa Hair Hub, yaratarĩria ciĩgiĩ thĩna wa alopecia. Angĩkorwo nĩ ũrona hihi rũcinĩ wokĩra gĩtanda-inĩ gĩaku nĩ ũrakora njuĩrĩ nyingĩ mũno hau, kana hihi ũgĩcanũra njuĩrĩ ũgakora gĩcanũri gĩaku nĩ kĩrakorwo kĩna njuĩrĩ nyingĩ mũno. Rĩngĩ nĩ ũkĩthambia njuĩrĩ yaku ũgakora njuĩrĩ nĩ irakorwo ci nyingĩ mũno maĩ-inĩ, rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo alopecia. Thĩna ũyũ nĩ ũrehagwo nĩ maũndũ matiganĩte ta no ũkorwo hihi ndũrĩ na madini ma kũigana mwĩrĩ-inĩ waku, indo ta zinc, indo ta iron, indo ta vitamin B12, vitamin D3, ũgakora hihi cells citũ cia mwĩrĩ nĩ irahũrana na cells cia njuĩrĩ. Maũndũ mangĩ onamo nĩ ma mũciarĩre, maũndũ tũrĩ marĩa twĩtaga genetic. Thĩna ũyũ ndũcagũraga kuona ũnyitaga mũndũ o wothe, na nĩ thĩna ũkoragwo na mĩthemba ĩtiganĩte. Alopecia areata, harĩa mũndũ ateaga njuĩrĩ na ũgakora tũcigo twa mũtwe tũtirĩ njuĩrĩ, mũndũ e bald piũ na ndathiĩte kĩnyũthio na hanini. Na mũrimũ ũcio wa njuĩrĩ no ũtũme mũndũ ate butu ciake, njuĩrĩ ingĩ mwĩrĩ-inĩ. Kuona maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Jerry agereire, nĩ aingĩranirie na gĩkundi kĩmwe kũrĩa amemba a gĩkundi gĩkĩ mekĩranaga hinya mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ndahotire gũkĩra na ngĩrivariva, and out of that nĩguo ndahotire meet another community twetaga bold, bald and beautiful. Kũhana ũguo kũringana na mũtaaramu Celestine, thĩna ũyũ nĩ ũrigitĩkaga na mũndũ gũcokereria njuĩrĩ ciake ta hau kabere. Twambagia rĩu gũthiĩ nawe rũgendo-inĩ rwa kũrestore njuĩrĩ yaku. Nginya tũrute mũri ũcio handũ hangĩ njuĩrĩ-inĩ, tũrehe harĩa hatarĩ njuĩrĩ, tũhande, ĩtagwo hair transplant. Maũndũ mangĩ twĩkaga nĩ kĩndũ twĩtaga PRP, ĩtagwo platelet rich plasma, harĩa tũruta thakame yaku kiwango kĩnini mũno, tũkamĩtwara macini-inĩ, tũkamĩspin, tukoya plasma. Iyo ĩkoragwo ina growth factors thĩinĩ wake na platelets iria iteithagia cells cia njuĩrĩ ihote kumultiply haraka. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũrona njuĩrĩ yaku nĩ yambĩrĩria kũmunyũka, nĩ wega gũthiĩ kũrĩ ataaramu a njuĩrĩ arĩa mena ũmenyo wa gũgũtara kĩrĩa kĩracũngĩrĩria njuĩrĩ kũmunyũka na nĩguo gũkũhe kĩhonia. 13 is when now I lost hair completely. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.